Amukira ngeithi cia mwathani haria hothe uri ni ndakugeithia ni mwega mwathani agocwo ndina witikio munene Ngai ni akumenyereire na ni akuhete hinya na nikio guteithĩtie utuike wa gucemania na video teno na ndiugaga undu ucio wa kawaida ni hena undu ungenagia na hena undu njokagiria Ngai ngatho ngamwira atiriri mende mundu ni ekagira video YouTube na ekanina mwaka ungi itari ona mundu no wa kumigua na ringi ni njega fiu na ina message njega fiu no ndiri ona mundu no wa kumiona no ni thiaga ngakora ni thikirio ni andu 20 ni andu 10 ni andu 5 ni andu 2 ni andu 7 like o aria mathikiririe ni njiraga Ngai thengio aki Mungu asanti kuna mtu aliona hii message marugama kumithikiriria Ngai arotuika wa gukurathima na Ngai aroguteithia utuika wa kumenya na njira ya mwanya tondu we ni Ngai urenda kumenya ndunarugama haha taito yenyewe ni rariririo horo wa ni ibuku ria Ngai ndirathoma koguo gioka video ni ni uramenya woka guthikiriria kiugo kia Ngai tini tirugano rungi tirugano rwe topic ingi ni kiugo kia Ngai so we ni Ngai uramatha Ngai we mwenyewe aroguteithia utuike wa gucemania nake thini wa maundu maria mothe uragerera thini wa undu uria wothe urenda kuhingirie na thini wa undu uria urona fiu ni ukuhinyiririe na haha Ngai no okire riu ni rihoya riakwa ndita magi na turathie na mbere na kiugo kia Ngai na twithama ithathatu no before tuingire thini wa thama rekei tuhoe tuma nigetha roho mutheru atuike wa kuharuruka na atuike wa gututeithia tutuike kumenya kiugo giki kia Ngai rekei tuhoe Ngai ora turaga mende na mende baba mutiri utugiana ta ni twaguthathaiya na twauga wi muthingu na wi mutheru baba tuteithie na thakame ya gaturume tutuike gwitikirika mbere ya maitho maku baba ndutwaranaga na andu ehia onokorwo Jesu akuire ni undu wa andu arehia baba ni wendaga twirire mehia na mawaganu maitu na ni modelira mwathani ni ndeta Magdalene baba hena undu njaririe hena undu njikite hena undu nyonete hena undu njiguite baba utabatie utaratwarana na wendi waku Ngai baba njohera mehia na mawaganu makwa Ngai njohera tu nigetha tumahoya makwa Ngai utuike wa kumaigua baba channel ino ni yako mwathani Ngai niwe undehagira andu aya magatuika kuigua kiugo giaku baba uromateithia ni njui mahinda maria turi ni ma mwisho na ni maritu muno makiria o mundu hena undu uria uramurituhira muturire-ini baba urotuika wa kuingirira kumũteithia o toguo tatiganirie ciana cia Israeli na witikio mundu urathikiriria kiugo giki ndũkũmũtiganĩria ni ũkũmũhe hinya ni ũkũmũtongoria na gikinya December baba ni agũkorwo na testimony ati through kiugo giki mwathani hena undu wagarũrũkire thini wa mũtũrĩre wake riu ni rihoya riakwa Ngai ati angĩkorwo he mundu baba urahoya tu Ngai amuhe mwana baba urotuika wa kumunengera mundu urarira Ngai emurwaru baba murimu ucio urotuika wa guthira Ngai mundu urarira akigerera undu muritu muturire-ini ina arenda kuma Kenya ina ni visa yake arenda kana passport baba ndina witikia ati twi thini wa January onokorwo ni guthira irathira baba ndina witikia ati Ngai tugikinya December andu aku ni magakorwo na testimony magigucokeria ngatho ni gukorwo hena undu wa mekira thini wa muturire ya baba na ni thini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen and amen thama ithathatu ikuga atiriri ninge Jehova akira Musa atiriri riu ni ukuona uria ngwika Firauni ni tondu wa guoko gwakwa kuri hinya ri ni akamarekereria mathie na ninge ni tondu wa guoko gwakwa kuri hinya ni akamaingata moime bururi wake Firauni ni akaingata andu aya moime bururi wake mathie piu Ngai agicoka akira Musa atiriri ni Jehova ni ndoimiriire Ibrahimu na Isaka ona Jakubu ndi Murungu mwene hinya wothe no matiamenyire na ritwa riu riakwa Jehova ona ni ndathondekire kirikaniro giakwa nao ati ni ngamahe bururi wa Akanani kuria maturaga mari ageni na makiria ri ni njiguite gucakaya kwa andu a Israeli aria matuitwo ngombo ni andu a Misiri na nindirikanite kirikaniro giakwa nao amen Ngai arotuika wa kuririkana Ngai arotuika wa kuririkana kirikaniro
gĩaku nake, tondũ o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa Ngai nĩ arĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai mũthenya Ngai arohutia ũtua kũririkana na njĩra ya mwanya. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa tondũ Ngai arauga nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa ciana ici, na ciana ici itirĩ ho thaa ici nĩ ithuĩ ciana icio. Koguo Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku, we ũrarĩra ũkĩgerera ũndũ mũritũ, we ũrarĩra ũkĩenda Ngai akuonekane nĩ ũndũ ũcio ũkũritũhĩire mũno makĩria. Ngai arauga nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku. Nĩ ũndũ ũcio ĩra andũ a Israeli atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova. Ĩra andũ akwa, reke ngwĩre we Jehova, yani niĩ nĩ niĩ Jehova, na nĩ ngamwaũra icoki rĩu mũigĩrĩirwo nĩ andũ a Misiri. Nĩ ngamwaũra icoki rĩu mũigĩrĩirwo tondũ nĩ iritũ. Icoki rĩu ti ihũthũ, nĩ iritũ mũno makĩria. Nĩ ngamuohora mũtige gũcoka gũtuĩka ngombo ciao, na nĩ ngamũkũra ndambũrũkie guoko na ciĩko nene cia ituanĩra cira. Hena maũndũ matũraga ngoma tũkuithagia. Ta rĩu ũngĩ-imagine mũtumia ahikĩte akarĩ na mĩaka 5, 10, mĩaka ĩrĩa yothe aninĩte, tondũ kĩhiko mũndũ agĩkĩhika nĩ akĩenda Ngai amũrathime na kana, na ndarona nĩ icoki ngoma mũigĩrĩire rĩa gũtũra rĩmũcokagia na thutha na gũtũra rĩmaheaga pressure na stress. Andũ aya mararĩra nĩ rent, nyũmba yao nĩ hingĩirwo, matirĩ na kĩndũ mangĩhe ciana, school fees ciana rĩu nĩ ciambia nyingĩ rĩu kũingatwo wiki ĩngĩ ĩroka. Maũndũ nĩ maingĩ biũ. Ciana nĩ abatara mabuku macio, yani maũndũ nĩ maingĩ biũ. No ngahoya Ngai atuĩke wa gũtũ. No guokire arĩ come through gwĩ ciana ici cia Israeli, na akĩmera ciugo nditũ, akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ngamuohora mũtige gũcoka gũtuĩka ngombo. Tondũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra maritũ mũtũrĩre-inĩ, nĩ ta gũtuĩka ngombo ya ũndũ ũcio. Ta imagine ũgĩthũkũmaga mbeca ciaku no kũrĩa tu irathira. Imagine nĩ ndũrĩ ngombo ya nda, ũgathũkũma mbeca ciaku ũgatwara thibitarĩ. Ithe thibitarĩ ĩyo ti ngombo yaku. Ngai arauga nĩ egũka atũkombere kumana na ũkombo ũcio. Na nĩ ngamũkũra ndambũrũkie guoko na ciĩko nene cia ituanĩri cira. Ngamuoya ta andũ akwa kĩũmbe na nduĩke Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Amen. Harĩ ũndũ ũcio wekĩka nĩ mũkamenya na nĩ ma Ngai ararĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, ũrĩa wamũrutire icoki-inĩ rĩa andũ a Misiri. Na nĩ ngamũtwara bũrũri ũrĩa nderanĩire na mwĩhĩtwa nyambararĩtie guoko atĩ nĩ ngahe Ibrahimu na Isaka na Jakubu, nĩguo ngũmũhe mwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Nĩ niĩ Jehova. Amen. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai marĩkanĩire na Ibrahimu, na nĩ kitambo hata sio saa hizi, nĩ tene. No Ngai nĩ araririkana, nĩ erire Ibrahimu ciana njiarwa ciaku ikaingĩha. Na no reke ngwĩre ma Ngai, ithuĩ twĩ ta aciari tũrotuĩka andũ a kwĩhoka Ngai mũno makĩria, nĩgetha ciana iria igoka through ithuĩ, our generation, makona favor ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tondũ irathimo iria Ngai akwĩrĩire nĩ igakinyĩra njiarwa, na irathimo cia Ngai tithiraga, na nĩ igakinyĩra njiarwa na njiarwa. Musa agĩkĩheana ũhoro ũcio kũrĩ andũ a Israeli, no matiamũiguire nĩ ũrĩa makuĩte ngoro nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ ũkombo. Amen. Gũtirĩ mũndũ ũtakuaga ngoro. Onawe no ũkue ngoro ũngĩkorwo ũndũ ũrĩa ũragerera ndũrona umithio. Ũngĩkorwo hoete Ngai na ũrona mahoya maku Ngai mataracokio, no ũkariganĩrwo Ngai ihinda rĩake rĩakinya nĩ rĩakinya, na ihinda rĩa Ngai ti rĩo rĩa mũndũ. Sisi tukiomba Mungu, wewe ukifast thikũ ithatũ wa fast thikũ ithatũ ũkĩenda matokeo rũciũ, rĩngĩ matokeo macio magoka after 10 years, na naona ndũrĩ na hinya ũcio wa kũmĩrĩria mĩaka 10. Tena Mungu hajakuambia ati hii kitu yenye umeombea ita happen 10 years to come, hajakuambia. So andũ aya nĩ makuĩte ngoro, na ũkahota tu kũmaelewa nĩ andũ. Nĩkĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, thiĩ wĩre Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri arekererie andũ a Israeli moime bũrũri wake. No Musa akĩra Jehova atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ a Israeli matingĩnjigua rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma Firaũni anjigue, kuona njaragia ngĩtondoiraga maĩ? Ona Musa rĩu nĩ mũtukanire, nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai gũkũga gũgũthiaga atĩa? Mũngĩkorwo andũ aya ndoka ndamakinyĩria ndũmĩrĩri yaku na matina gwĩtĩkia rĩ, Firaũni na nĩwe president marĩ, niwe mũthamaki wa bũrũri ũyũ rĩ, niĩ ngũmwĩra kũnjigua atĩa ũngĩkorwo aya nĩ andũ atũ na matinanjigua rĩ? Ngai nĩ acokire akĩaria na Musa na Haroni ũhoro wĩgiĩ andũ a Israeli na Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri, na
Akimatha marute andũ a Isiraeli moime bũrũri wa Misiri. Aya nĩo marĩ atongoria a nyũmba ciao. Ariũ a Rubeni, ũrĩa irigithathi rĩa Isiraeli, marĩ Hanoku na Poru na Hezroni na Karemi. Acio nĩo marĩ mbarĩ cia Rubeni. Ariũ a Simeoni marĩ Jemueli na Jamini na Ohadi na Jakini na Sohari na Shauri, ũrĩa warĩ mũriũ wa mũtumia Mũkanani. Ũcio nĩo marĩ mbarĩ cia Simeoni. Maya nĩmo marĩtwa ma ariũ a Lawi kũringana na maandĩko mao: Gerishoni na Kohathu na Merari. Lawi atũrire muoyo mĩaka 137. Ariũ a Gerishoni kũringana na mbarĩ ciao marĩ Libini na Shimei. Ariũ a Kohathu marĩ Amuramu na Iziharu na Hebironi na Uzieli. Kohathu atũire muoyo mĩaka 133. Ariũ a Merani marĩ Mahali na Mushi. Acio nĩo marĩ mbarĩ cia Lawi kũringana na maandĩko mao. Amuramu nĩahikĩirie mwarĩ wa nyina na ithe wetagwo Jokebedi, ũrĩa wamũciarĩire Harũni na Musa. Amuramu atũrire muoyo mĩaka 137. Ũrĩa wamũciarĩire Musa na Harũni na Musa. Jokebedi, ũrĩa wamũciarĩire. Ariũ a Iziharu marĩ Kora na Nefegu na Zikiri. Ariũ a Uzieli marĩ Mishaeli na Elizafani na Sithiri. Harũni nĩahikirie Elisheba, mwarĩ wa Aminadabu, o ũrĩa warĩ mwarĩ wa nyina na Nahashoni, nake akĩmũciarĩra Nabadu na Ahibi na Eliazaru na Ithamaru. Ariũ a Kora marĩ Asiri na Elikana na Biasafu. Acio nĩo mbarĩ cia Akora. Eliazaru mũrũ wa Harũni nĩahikirie mũirĩtu ũmwe wa Petieli, nake akĩmũciarĩra Finehas. Acio nĩo marĩ atongoria a nyũmba cia Lawi o mbarĩ. Harũni o ũcio marĩ na Musa nĩo merirwo nĩ Jehova atĩrĩrĩ: rutai andũ a Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri kũringana na ikundi ciao. Nĩo marĩirie Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri ũhoro wa kũruta andũ a Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri. Marĩ Musa o ũcio na Harũni. Na rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa Jehova arĩirie Musa arĩ kũu bũrũri wa Misiri, amwĩrire atĩrĩrĩ: niĩ nĩ niĩ Jehova, ĩra Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri ũrĩa wothe ngũkwĩra. No Musa akĩra Jehova atĩrĩrĩ: kuona njaragia ngĩtondoiraga-rĩ, Firaũni angĩkĩnjigua nĩkĩ? Acha tu nicheke juu tumemaliza verse 6. Matigũtheka. No reke ngwĩre maũndũ mangĩ nĩmatũkoraga bani mũno makĩria. Musa-rĩ, niĩ ngĩthoma-rĩ, ngaruta icio ũguo ndĩrathoma-rĩ, hena idea ĩranyingĩra hakiri-inĩ ngauga atĩrĩrĩ, na sinafaa nifikirie huyu Mungu tunaongea naye. Ngũkorwo ndĩna thĩna wa kwaria ndĩkĩmwĩre Ngai, ũngĩkorwo nĩũrenda nginyie message ndũkĩreke tũnjarie wega. But nĩguo Musa nĩarateta kamwĩra atĩ niĩ ngũkorwo Ngai njaragia ngĩtondoiraga-rĩ, Firaũni angĩnjigua atĩa? No nĩaramba kuona maũndũ marĩa mothe Ngai eka. No ndũngĩjudge mũndũ, ona ti kũmũtwĩra tũramũtwĩra, but no ũrĩa rĩu thaa ici we ũgĩthoma nĩũrona ũndũ ũcio ũkawona na njĩra ĩngĩ. No rĩu-rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩkĩo Ngai amũheire Harũni, nĩgetha Harũni aragie ithenya rĩa Musa. Ngai akaria na Musa, nake Musa akera Harũni, nake Harũni akera Firaũni, na akera ciana cia Isiraeli.